Good. Thank you. Ogethina mbere na kwirorera Inoro TV. Tafarire no itagwo Inoro rucine. Rwimbo ni rwakorwo rwarigithio wega muno ni mundu retwo Mariposa. Na ndathiete ni aracoka athi na mbere na nyimbo icio na tumumenya makiria ni ndirona andu ingi makindumira ndumiriri makijira uhoro wake mundu ta Simon wa Njogo arajira that lady has entertained us kabisa. Hosana waku tuzo kugate ya Hosana urauga madam ucio ari na mayuma ndagathie muno okage kaingi ona Humphrey Mwangi kana Baba Marion kuma Keno Muranga ni okire guku aratuire mtwapa kure Mombasa arauga Mariposa no aine havai na ndathiete ni egucoka niguo kwirite ati ithaa riri tuko tukiaria uhoro wa macani guthaitira murimi wa macani kurora niki kiraria kiria kingi kwaria ndeto ta uria citarie cia macani na ndeto cia macani kama wakang'ethe ni egukena muno ungimuteithiriria na ciuria undumwe na mawoni tondu hau niho ndutaga ciuriria njuragia kwitukira namba itu SMS 22488 ni macani ndimonaga ngihituka gwitu gutire macani uguo murimi wa macani mundu ukonenie na ruhonge rwa macani we ni wokundeithia gutereba ndeto ino ya macani na oho ningi studio turi na mheshimiwa John Aburu ni mubunge wa Rari ni itura riri thiini wa county ya Kiambu na ni kumwe gwa kuria kurimagwo macani mheshimiwa John Aburu ndekurigwo ni ndeto cia macani ningi ni waigua ari thiini wa bunge ya bururi iria irarutwo mahitia ni minister wa wonjoria ugwitwo Peter Munya tukithoma gatheti ni twaigwa Munya akiuria bunge atiriri muimira kunegena ni undu wa macani mwetandĩkia mohoro moiga Munya na minister Kĩũnjũrĩ ni mahĩtĩtie matirateithia andũ ao matirateithia arĩmi ao inyuĩ ambunge rĩ inyuĩ senators rĩ akuma kũrĩa gũkũragio macani rĩ mwĩkĩte atĩa nĩ mawatho marĩkũ mũrehete nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ mwendekithĩtie ya gũteithĩrĩria mũrĩmi wa macani icio nĩ imwe cia ciũria iria tũkorwo tũkĩũrania na mheshimiwa John Aburu mutongoria kuma kuria Rari geitheka na karibu sana ndageitheka mundu toka mau uri hoega ndio kuo wega ndio twirigaine niguo ground hana atia ground tikoru ni njega no turagiginyana no turagithiuruka gutungatira muingi wa kuria gwitu Rari kabisa geithie mwiroreri wothe wa Inoro TV handu hothe aru makenya muno makiria murimi wa macani na muno makiria muikari wa kuria gwitu Rari hamwe na maitu gitu rucine ruru geitheka maitu lengi ni mageitheka na ni ngugeithia nderwo ngugeithia muno ni mundu gwitwo Kiguru Kiguru ni wa kuria kwa Nyurari ni mundu kumenya mundu kumenya ni twahuranaga nake na riu ni mundu mwega ni mutire handshake ndokire handshake ajira ni ararumira ndereti ino muno na thengi muno bwana Kiguru riu ri ndeto cia macani mheshimiwa ndikana tukwanjia na Munya kuga kuria mukoretwo mugikate macani ni makoretwo kwina ndeto cirandikwo gatheti-ini na ikoretwo ciandikitwo kahinda ka kiumia kigima cikanditwo ndego nyingi cia kuhurithania murimi na kambuni yake ndeto ici cikoretwo ndacithoma wega gatheti-ini aim yacio ni kuhurithania murimi na kambuni yake riu we urarutira wira Inoro ukahurithanagio na kambuni ino ikwandikite wira kana kambuni iria ĩ yaku iria wewe shareholder ndeto icio ciandikwo gwatuika KTDA nirahinyereria murimi gugatuika kwina cartels no ni ndabara ndeto icio muno ni ndirona kwina guoko kungi kwina gioko kwina moko mangi manene makugeria kuraga murimi na kuraga macani ma murimi KTDA ni kambuni ikoretwo nyitirirwo ni ya murimi na murimi niwe shareholder na niwe we veto power cia gucagura nginya directors ake othe na kwina kambuni ingĩ ta ithano nene cia multinational kwina Brookbond kwina James Findlay kwina Williamson Tea kwina Kalithana kwina kambuni ingĩ cia private industry cia cai na thaa ici hĩndĩ ĩrĩa waigua thĩ ng'ima atĩ kwĩna cai mũingĩ mũno kambuni ici cia private no ciende tukambuni tũtũ twa KTDA twa mũrĩmi tũkue nĩgetha mahotage kwendia cai wao haya tutikũgera njĩra ĩyo mũno tondũ no twĩrwo tuonanie wĩira wa kuonania atĩ multinational nĩ marenda kũnina ici no ndeto nĩ tũgũciaria ta ũrĩa citariĩ na kũringana nginya na ũrĩa mwĩroreri na mũrĩmi wa macani egũkorwo akĩnyandĩkĩra kĩũria kana SMS kũhĩtũkĩra 22488 KTDA nĩ ndũ KTDA nĩ yaũ na kwanyu ni kuri macani wito ni kuri macani na tuli one of the highest quality of tea ni tuli factory igire twina Kagwe Tea Factory na Hekaba Tea Factory muhaka-ini witu wa Rari na Githunguri na mwana uria ungi twi Theta Tea Factory muhaka-ini witu na Gatundu na arimi agu witu Rari ni makoragwo makendia factory icio ciothe cai na tukoragwo tukendia cai very high quality tukoragwo tukendia cai mwega cai witu ni umwe wa cai uria uguragwo wa ku blend cai ungi
riu waigua cai no agũrwo na kũrĩa Kericho wao makĩgĩa bonus ya ciringi 20 ithuĩ gwitũ tũgĩaga ciringi 40 kana 50 tondũ cai witũ nĩ cai high quality we demand mũno thĩinĩ wa thĩ nĩguo KTDA yũmbĩtwo nĩ arĩmi KTDA yũmbĩtwo nĩ arĩmi na KTDA yombwo nĩ arĩmi factory ikoragwo ĩ kambuni kĩũmbe ĩika na shareholder kambuni ĩyo nĩ arĩmi a itũũra rĩu arĩmi a itũũra rĩu magacoka magacagũra directors arĩa megũkorwo makĩmarũgamĩrĩra kũrĩa kĩganda-inĩ directors acio nĩ macokaga magacagũra director ũmwe thĩinĩ wa zone 12 iria KTDA ikoragwo nacio Kenya director ũcio agakorwo nake nĩ arũgamĩrĩire KTDA thĩinĩ wa marketing organ ya KTDA headquarter rĩu gũkũ Nairobi ĩrĩa rĩu ĩyo organ ĩrĩa nyitĩrĩire factory ici ingĩ ciothe nĩ ũndũ wa gũteithĩrĩria marketing ya cai na wendia wa cai ũrĩa wendagio Mombasa na auction kana gũthiĩ kũ market cai Rũraya na kũrĩa kũngĩ cai witũ gũkũ Kenya ithuĩ to consume only 5% ona tũngĩpaka cai atĩa consumption ĩrĩa tũngĩnyua cai tũtirĩ hũthĩra mũno wa kũnyua cai tondũ wanyua gakombe ga cai kĩroko ũhoro wa cai nĩ warĩka tũtihana mabũrũri ta China ona wathiĩ ofici thaa ici haha ingĩareherwo cai na kabirika wathiĩ India ũngĩareherwo cai na kabirika through andũ matũũraga manyuaga cai so China na India nĩo the largest consumers of tea na nĩo producers of tea cai wa rĩu tigana na Iran na Pakistan rĩu acio kũu nĩ kũrĩa tũthiaga gwetha thoko tũrauga rĩu andũ arĩa merĩmagĩra wao na makendia kwao tondũ gũkũ rĩngĩ nĩ ũiguaga andũ makiuga atĩrĩrĩ kaĩ tũtangĩpaka twa devalue cai witũ twendagie gũkũ consumption ũngĩa devalue ũrĩa wonaga rĩu twĩkĩrĩte tũsaceti na kĩ consumption is only 5% 95% tũtinyuaga cai witũ ithuĩ tũtiranyua cai witũ 95% no nginya twethe thoko nja na thoko ĩno ĩkoragwo ĩkĩendio na wild auction system na Mombasa nĩ tũrĩ system ta ĩyo nĩ tũrĩ na auction ta ĩyo London nĩ kũrĩ kĩrĩa tũrabatara thirikari ĩkĩrĩre mũno thirikari rũhonge rwetagwo rwa Kenya Tea Board nĩ ta rwathire rũthiĩte rũkuĩte ũguo tene nĩ rũrarĩ na hinya wa kũ-market cai witũ mũno kĩrĩa niĩ ndĩrathaitha thirikari mũno ĩkĩrĩ arĩmi aitũ a Kenya ongorwo thirikari nĩ ĩciragia ũhoro wa mũkenya wa kawaida nĩ kũ-market cai witũ Rũraya tũtikage kũ-depend na thoko ĩmwe igĩrĩ ithatũ tũkorwo tũgĩthiĩ kwĩ nona ta rĩu ũrĩa Eliud Kipchoge atuĩkĩte njorua thĩinĩ wa thĩ ng'ima niĩ ona ndĩrehokaga atĩ thirikari no ĩmũhe kanyamũ ũĩ akorwo andĩkĩte haha Kenyan tea tondũ kũrĩa korwo no cai magĩkũragia akorwo atĩ ũguo chai ya Kenya ndio inampa hii nĩyo ĩratũma no atĩrĩrĩ tereke ngũcokie harĩa ngũkwanjĩtie Mheshimiwa Jona maũndũ macio ũroiga rĩ nĩwe wĩna wĩkũrĩa thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri Minister Munya aroria atĩrĩrĩ ambunge arĩa mumĩte kwa macani rĩ mwĩkĩte atĩa nĩ hĩndĩ mũramenyire mũrĩmi wa macani ena thĩna ndũ ithuĩ tũrĩ ateti kana kũringana nawe mũrĩmi ndarĩ na thĩna mũrĩmi ndarĩ na thĩna tiga no ũrĩa arenda gwĩkĩrwo thĩna na mũrĩmi no ekĩrwo thĩna none mũndũ ũrĩa mũrũgamĩrĩire tarĩ we mũru na mũrĩmi ũcio nowe wacagũrire director ũcio wa KTDA na acoke ahũrithanio na director wake wa kambuni yake hĩndĩ ĩrĩa kambuni ĩno ĩkwendia macani makĩria ma ciringi birioni 100 ĩgacoka ĩkanengera mũrĩmi ciringi birioni 20 ĩtondũ nĩguo ndeto irakiuga mũrĩmi ti mũhinyĩrĩria nĩ kambuni arabu icio nĩ iria aneo in advance icio ingĩ hĩndĩ ĩrĩa kambuni ĩno yakomba mabeca reke ngũhe ũhoro hĩndĩ yarehera mũrĩmi mabataraitha macio na ndũ ciothe rĩ reke ngũhe ũhoro ũmũthĩ ũyũ oya karamu kau wandĩke ndĩna kwa haha kwanja nĩ gatune cai per kilo kũrĩa auction na rĩu cai nĩ ũgwĩte mũno reke nyambe ngũtarĩrie kĩrĩa cai ũgwĩte bei thĩ ng'ima cai nĩ ũraproducetwo thĩ ng'ima na ũingĩ mũno ũgathiĩ thoko wĩ mũingĩ gũkĩra demand ikaneneha supply ikaneneha gũkĩra kĩ gũkĩra demand thoko iria twendagia ta kũrĩa Pakistan thoko ĩyo tene ciringi yao ĩmwe to the dollar ĩrarĩ ta ya ciringi ya Kenya to the dollar 103 ũmũthĩ ũyũ ciringi yao to the dollar nĩ ciringi igana rĩa 60 koguo mbeca yao ĩgĩte na devaluation ya almost 50%. That means andũ acio purchasing power yao nĩ thiĩte thĩ mũno ũrĩa mũndũ aragũraga kilo ĩmwe ya macani rĩu no agũrire nuthu nĩgetha ahote ona mbeca iria aragũraga nacio wathiĩ thoko ingĩ ta Iran nĩ ciekĩrĩirwo embargo nĩ US tũtirendia indo citũ kũu wathiĩ thoko ingĩ ta UK cirathiĩ cithiĩte thĩ nĩ ũndũ wa indo ciretwo wa Brexit wathiĩ thoko ta Sudan tũmendagĩria cai kũu kwĩna mbara kuma twaruta Al-Bashir wathiĩ thoko ya Egypt kwĩna mbara kuma mwaruta system ya thirikari ĩrĩa ĩrarĩ kuo koguo ũgakora thoko citũ ciothe cina mũsukosuko thĩinĩ wa thĩ thoko citũ iria ithuĩ twendagia cai icio ti ciĩgwatio cia KTDA ndũĩ maũndũ mama nĩ mama ndũĩ hatirĩ bata gwĩkĩre kĩũndũ ugaga atĩrĩ kana ti ciĩgwatio kũgorwo kwĩna mbara rĩ na nĩ mũraremwo nĩ kũgũra kĩrĩa mũragũraga rĩ no uge atĩ ti maũndũ mama koguo kĩrĩa thirikari yagĩrĩire gwĩka twagĩrĩire kwanjia kũrelate government to government twanjie gwetha thoko no atĩrĩ Mheshimiwa Jona njĩtĩkĩria ũndũ ũyũ ti wa rĩu
ti wa Ndio riu tũire ti wa riu mũrĩmi atũire mũhinyĩrĩrie kũhinyĩrĩrio ndenda gukuhe tiga mũrĩmi wa macani ateithĩkire hĩndĩ ya Muthee Kenyatta kiugo kiu nikio ndĩrenda weherie ndukere mũrĩmi nĩ mũhinyĩrĩrie urerire mũrĩmi nĩ mũhinyĩrĩrie nĩ kahũa tũrathiĩ ũguo tũroraga kambuni cia kahũa tũroraga KPCU ya kahũa thaa icio mũthĩ mũndũ ũrĩa wendagia kahũa thĩinĩ wa thĩ no mũndũ ũrĩa wĩna private company yake kahũa gatigĩirwo moko maitonga igĩrĩ ithatũ KTDA nĩwe tũnyitithanĩtie ithuĩ tũrĩ arĩmi na ĩyo ĩngĩkua ndukarĩma macani rĩngĩ ũrĩa ũgũragĩrwo ta rũhiũ rũtuĩku ciringi 20 no nĩ make ngũrĩma make ti kabande mamunye reke ngũhe ũhoro wa mũruhana atĩa matikĩ na baida reke ngũhe ũhoro wa baida we ngũrĩma ngarĩhwo ndururu we nĩ ũrauga matirĩ na baida reke ngũhe ũhoro wa baida ndũĩ nĩ wega ngũhe ũhoro wa baida na mũrĩmi ũthikĩrĩria ũnjĩre kana me baida kana matirĩ baida macani mo produce ĩmwe thĩinĩ wa Kenya ĩthũkũmaga baida gũkĩra mũrĩmi ũngĩ wothe baida kwĩ mũrĩmi nĩyo tũretha nĩyo ndakũra kwĩ mũrĩmi ũmũthĩ ũngĩrĩma iria ng'ombe wĩke kũci yothe iria nĩgetha ũkorwo ng'ombe yaku ĩgĩkũrutĩra kilo ũguo ĩmwe iria ũkoragwo ũhũthĩrĩte ciringi kuma 25 nginya 30 macani nĩ wogoka haha ũmũthĩ kilo ĩmwe ya macani yamba ĩkarĩhwo fixed amount ciringi 16 yarĩhwo ciringi 16 he ciringi 16 nĩcio cikũrĩhagĩra bataraitha nĩcio cikũrĩhagĩra tũmaũndũ tũu tũngĩ tuothe cigoka ciringi ta 14 ũgatigara na ciringi ta 2 kana 3 harĩ kilo ĩmwe harĩ kilo ĩmwe he ciringi icio 16 kabaida gaku nĩ ciringi 2 nĩ ciringi 2 no warĩha expenses ciaku no warĩha mũtui ciringi 10 no warĩha bataraitha ciringi 1 na thumuni cigoka ciringi 11 na thumuni no wagũra bataraitha kũu no warĩmĩra ũguo na tui me baida gũkĩra mwene macani hau mena baida nene nĩ wakorwo nĩ warĩha lease ya mũgũnda okorwo nĩ gũkombora akomborete ciringi ta 1 okorwo wamĩkomborete mĩaka mĩingĩ koguo cigoka ciringi ta 14 no watigara na ciringi cigana ciringi 2 o kilo o ĩyo rĩ kilo o ĩyo wendia thaa ici rĩ macani maendio rĩ tondũ macani maya mathi mendio auction kũrĩa andũ menderio na thirĩ kwĩna process nyingĩ rĩngĩ mwatuo mũthĩ no ũkarĩhwo mũico wa mweri na macani marendio thutha wa 60 days nĩguo marakinya Pakistan kwĩna process nyingĩ nĩ ũgacoka ũrĩhwo ciringi kuma 30 nginya 40 nginya 50 kiugo gĩtagwo bonus no in actual sense ti bonus no bei ĩrĩa yendetio no rĩu we ũrarĩhwo ciĩ hamwe ciĩ kamumu baida yaku yothe koguo o kilo wewe mweri nĩ wathũkũma ciringi 20 kana 30 hatarĩ handũ ũgacitinia atĩ cina hathara ĩyo nĩyo ĩtagwo bonus ciringi 30 icio rĩu nĩ baida pure kũngĩkorwo ũhũthĩrĩte ciringi 16 gũkũria macani na kũrĩha nginya mũtui na kũrĩha nginya kĩrĩ na nĩ ũgacoka ũrĩhwo ciringi 20 kana 30 rĩ ũkũnjĩra kĩndũ kĩu haya ũngĩrĩhwo ciringi 20 rĩ icio nĩ baida pure icio nĩ ciringi 22 rĩu ũngĩongerera iria igĩrĩ na harĩa ciringi 22 warĩhwo no kaingĩ ta rĩu tũrarĩhĩtwo na 42 gwitũ koguo 42 kuongerera 16 nĩ ciringi 58 macani kilo iria warĩhwo ũrenda kuga rĩu bei ĩyo nĩ njega mbeca icio nĩ njega atĩrĩrĩ mũndũ akĩrĩhwo ũguo wahũthĩra ciringi 14 gũkũria kĩndũ gĩkĩ gũkĩruta nginya mũgũnda wahũthĩra ciringi 14 na mũico ũhoro warĩhwo ciringi 58 nĩkĩ kĩu ũrendia na baida nĩkĩ kĩu ũrarĩma ũkendia na baida ya ciringi 30 kana 40 igũrũ wa ũrĩa hũthĩrire mbeca nĩkĩ kĩu iria ndakũra ũkĩruta kilo ĩmwe iria ũthũkũmaga ciringi ta 2 kana 3 ũkĩendia ciringi 30 mũrĩmi wa macani nĩwe ciana ciake citangĩremwo nĩ gũthoma hena system ya kwendia macani kũrĩa thoko ya Rũraya rĩ per kilo of macani mendagio dried etagwo mendagio me dry leaf mendagio ciringi ta 300 me dry leaf kilo ĩmwe rĩ ĩrutaga green leaf kilo maita 5 koguo makĩendio ciringi 300 rĩ nĩ ta ciringi 60 kilo ũguo nĩguo macani thaa ici marendio kũrĩa rĩu auction-inĩ ciringi 60 kilo mũndũ ũrĩa ũgwĩtwo KTDA oyaga maximum ma 30% icio nĩ cia macani nĩ makuirwo nĩ kĩrori mũgũnda macani nĩ marutirwo mũgũnda matwarwo factory macani nĩ momithirio mũndũ ũrĩa nĩ agũrire ngũ na mabuku make mothe audited report nĩ arandĩka na auditagĩrwo nĩ mũndũ wĩtagwo PwC arehe ngũ kũrĩa nĩ acokire twara Mombatha nĩ arĩha broker ya kwendia cai he handũ ho itakenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa broker cieninie na he handũ itakenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa director nguona nĩ matũrire gĩtĩ-inĩ mũno tondũ no magĩkorwo mena kaungumania kidogo no mũndũ ũcio nĩ acoka nĩ atwara cai kũrĩa Mombatha cost ya KTDA gũtwara cai Mombatha yũkaga ciringi 30% of ũrĩa endirie per kilo kũngĩkorwo twendirie kilo ciringi 60 30% ya ciringi 60 nĩkĩ nĩ ciringi 18 koguo mbeca iria cithiaga gwĩ KTDA
nĩ ciringi 14 mũrĩmi atigwo na mbeca cigana ciringi 42 akamba akaneo ciringi 16 hau kĩmwerio na rĩngĩ macani matendetio tondũ nĩ ndakwĩra rĩngĩ ona mangĩ me factory nĩ maromithio nĩgetha mathi mendio no we nĩ arĩhwo mweri aneo ciringi 16 ciringi ici ingĩkuma he 42 ciringi 26 icio akaneo ũgwĩciria nĩkĩ gĩtũma tondũ ũgahe ũndũ gũturaga nĩkĩ gĩtũmaga ma director maregere wabici nĩkĩ gĩtũmaga ma director andũ amwe matiendaga kuma gwa KTD angĩkorwo ti marĩa makoragwo kuo onawe ũngĩandĩkwo wĩra gũkũ rĩ nĩrĩ twĩrĩga kuona ũkiuma rĩ ũguo na kwendera director ũrĩa wauga atĩ kama ũmũthĩ ndaigua ndahũna Citizen nĩ ũrĩa ndutĩte wĩra kahinda kanene na atĩ rĩu ndirona njagĩrĩire gũkorwo ndĩ gũkũ director arĩ aingĩ ao macagũragwo nĩ arĩmi na macagũranaga thiĩ kana macagũrana thutha wa mwaka macagũrana thutha wa kahinda ta rĩu gwitũ he hĩndĩ tũracagũranĩte hĩndĩ ĩngĩ tũracagũra director atano a kambuni itũ ĩtagwo Kagwe Tea Factory na directors acio rĩ makoragwo marĩ arĩmi a macani tondu ndũngĩgĩthiĩ gũcagũra he kaũndũ kangĩ ndĩraiguaga wauga atĩ magũtura nĩ ũturagwo nĩ kwa mũndũ nĩ atũrire mũno harĩa angĩ nĩ mbũri ĩngĩmenyera mũnyũ ĩngĩmenya kũheaga mbũri mũnyũ ũcio weheria aya national nĩ ndĩrona nĩ matũrĩte mũno ona kũrĩa icagi-inĩ nĩ atũru na arĩa icagi-inĩ mekaga campaign ĩmwe nditũ mũno na ithuĩ tũrĩ arĩmi we kũrĩ harĩa tũkĩhĩtagia no ta ateti tondũ onao mekaga campaign kĩrĩ o ateti na akahotana kĩmũteti koguo angĩhota gwĩka campaign yake wega rĩ kũrĩ arĩa macokaga no kũrĩ arĩa matacokaga no gĩtũmi kĩrĩa kĩnene nao nĩ mamenyire baida ya macani macagũranagwo na 1 kilo 1 vote maticagũranagwo atĩ 1 man 1 vote atĩ ũtuĩke atĩ wĩ kĩmwana gĩa kũrĩa gĩcagi na ndũrĩ nginya na macani no nĩ ũrenda gũtuĩka atĩ nĩ ũgũthiĩ gũcagũrana kwĩ director ũkũmũcagũra ũrĩithagie mbũri ciake irĩkũ ũtarĩ nacio ciaku cia gwĩkĩra harĩa koguo mũndũ acagũranaga kũringana na macani marĩa ũguo mũndũ wa kiro 5 ti ta wa kiro 100 rĩmwe hapana ũrenda gũtuĩra cira mũndũ wa kiro 100 rĩmwe nĩkĩ wa kiro 5 we macani akĩrĩ macani ndũgĩtue na kura yaku nĩ icio kiro 5 koguo we wĩna kura cia ũritũ wa kiro 5 nake ũrĩa ena ũritũ wa kiro 5,000 koguo nĩkĩo kaingĩ nĩ ũkuona andũ arĩa mena macani maingĩ ũngĩnyita no megũtũra magĩtongoragia no megũtongoria tondũ nake no interest ciake nĩ nene makĩria ũguo wa tũcani tũnini rĩ agwĩtũra akĩrĩmagĩra rĩ tũcani tũnini rĩu no ũmekire campaign mũno hatirĩ atĩ aragũtũmunya tondũ angĩkorwo ndĩna macani kuo ta ĩka rĩ nawe wĩna macani ĩka 5 rĩ ũrenda kũnduĩra cira ũgũtũra ũndongoragia no ĩtuguo haki agĩrĩire gakuo ta gakwa ndingĩkĩhande mboga aca karagĩkũhembia ndĩragĩgũtongoreria ngĩthũkũma nawe ũgathũkũmĩra oho no ndũragĩthũkũma mũno mũnene ndĩrathũkũma mũno nĩ kĩo gĩakwa akĩrĩ nĩ ndĩna macani maingĩ rĩu ũrakĩenda munye tũiganane na ũkaregera hau ũyũ ũtaregera hau ndakũra atĩrĩrĩ nĩ hinya wa mawatho mau matigĩcenjio macenjio matuĩke 1 man 1 vote rĩu anake marũgamage kambe ũguo magathiĩ magatuĩra mũndũ cira wa macani na ndarĩmaga macani reke mũrenda atĩa na inyuĩ ũrenda mũndũ arũgamage ũguo agagũtuĩra cira na ndahandaga kĩndũ kĩu atĩ mũndũ agathiaga atĩ nĩwe gũkontrol mũnanda na ndarĩ ng'ombe ona ĩmwe no nginya tũkarora maũndũ ũrĩa matariĩ kura mũndũ wa ngari ĩmwe ndegũtongoria sako ũgũtongoria sako mena ngari 20 na kwĩna ũngĩ wĩna ngari 20 na we nĩwe wĩna interest nene ona ithuĩ bũrũri ũyũ ithuĩ twĩ rũrĩrĩ rwa mũgĩkũyũ twĩna kura 5.4 million votes turenda ithuĩ turenda gũ produce president tondũ nĩ ithuĩ twĩna kura hau we no ndũroiga urenda mũndũ ũngĩ tu produce kura koguo nĩ moiguĩra ũrĩa gũgĩthiaga arĩmi a macani angĩkorwo wĩna itina 3 ndũgũtua cira harĩ mũndũ wa itina 10,000 no agũtuĩra cira ena interest onake hena watho ũngĩ thirikari yarehire na nĩ ũroraga andũ a macani KTD yoraga tene nĩgetha ũthondeke factory ya macani gũkũ Kenya no nginya ũngĩrakorirwo wĩna mũgũnda wa ĩka 250 hectares nĩgetha ũheo license ya gwĩka atĩa ya gũthondeka macani nĩgetha ndũgagĩtuĩke broker gũka kũgũragĩra andũ macani ũgathiĩ gwetha thoko na kũu ũmũthĩ ũyũ thirikari ĩrekereirie gũkandĩkithio kambuni ingĩ 52 nĩ thirikari cia andũ marũgamĩte ũguo na license atĩ nĩ marenda gũ produce macani na kwendia macani na matirĩ nginya ona gĩtina kĩa macani imagine tarekete ndenda tũhũmũkana ũrĩrĩ bonus ĩrĩhagwo na mwaka rĩhagwo na mwaka no nĩ gũkoragwo na advance payment gũkũ gatagatĩ-inĩ na marũni meho andũ maheagwo magoro kũgũra fertilizer mau ma kũhũra mũrĩmi rũgama tondũ rĩrĩ mũthuri ũgwĩtwo Mwangi Gaitheka mũno urban planner tũmwĩtaga Mwangi planner aranjĩra I don't agree with Mheshimiwa. If annual bonus is paid shilingi 30 per kilo, divide by K mweri, you see, farmers are poor.
Agĩkorwo nĩ ciringi 30 bonus, 30 ũngĩgana na 12. Mũria arauga ĩragaywo kĩmweri atĩa? Ũrarĩhwo ciringi 30 per kilo, ndũrarĩhwo kĩmweri. Ũrarĩhwo kilo yaku. Kũngĩkorwo watwarĩte kilo 1000, cirarĩhwo kilo 1000 cia mweri wa Januari times ciringi 30. Angĩkorwo okay, nĩguo tũrauga atĩrĩrĩ. Ũrarĩhwo kĩmweri, ũrarĩhwo per kilo ĩrĩa watwarire. No nĩ tũgayaga nĩ tũkaga mathabu. Ũrakĩga kĩmweri nĩkĩ? Tũrakĩenda kuona nginya kĩmũthenya. Turatara bei. Ng'ombe ĩtaragĩrwo nginya kwa mũthenya ya kũhe. Tũtiratara ng'ombe ya kũhe kĩmũthenya. Tũtaraga ng'ombe ya kũhe gĩkiro ya iria. Ile ni ugacoka ukaika mathabu nigetha one kwa muthenya ri warĩhwo kilo mwe ciringi 16. Yes. Wacoka warĩhwo kilo oyo warĩhĩtwo kilo mwe ciringi 16 no warĩhwo mbeca ingĩ ciringi 30 mũico wa mwaka o cia kilo ĩrĩ ĩmwe. Koguo ri nĩ ta kuga warĩhwo ciringi 42 cia kilo ĩyo ĩmwe muthenya ũcio. Kũngĩkorwo ũrutaga kilo 1000, koguo warĩhwo ciringi 13 kuongerera ciringi 30 nĩ ciringi 42 muthenya ũcio times kilo ciaku 1000. Koguo warĩhwo ciringi 1000 naguo haya thengio tũhũmũke hanini tũgĩcokereria nĩguo twĩre ũhoro wa macani ma mũkohoro nĩ ndona mararehe thĩna tondũ reke tũhũmũke icio nĩ tũkwaria macani ma mũkohoro ndona mũndũ wĩho wĩtagwo Ndũng'ũ wa Kanjĩ kuma Komothai nĩ aroria kĩũria kĩu na thengio mũno Ndũng'ũ ndogakũrũmĩrĩra ndereti ici na kũria ciũria iratwarana na ũrĩa kũhana. Twĩna Mheshimiwa John Amburu nĩ mũmbunge wa Rari kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu na tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ macani. Nĩ inyuĩ mũrandeithia na ciũria ũndũ ũmwe na mawoni kũhĩtũkĩra 2248 ũndũ ũmwe na namba ya Kawaru tita gũkũ kuma guo.